Mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika makoretwo makĩhoka mabũrũri ma rũraya kũhũra njeki tabarĩra ngũrani cia ũgima wa mwĩrĩ. Uteithio ũyũ ona kũhanũra ũguo ũroneka gũthiĩ na mbere gũkundera thutha wa bũrũri wa Amerika kwanĩrĩra kwĩyeheria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. There we have it. Let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. Thank you. Ikinya rĩrĩ rĩa ya gũcũngĩrĩria nditi kĩhĩri mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika rĩu makĩũrio gũcaria njĩra ngũrani cia kũhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ. We have to begin to reprioritize what is important for us as Africans on the continent and where should our resources go. AKIARIA MWENA wa MOMBASA hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte ti wĩigĩrĩrĩki wa bũrũri wa Amerika gũteithĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na njĩra o yothe. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Agicokia makinya thutha rĩrĩa bũrũri na thĩ yothe yagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, Uhuru augĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩharĩrĩria ũrĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika mangĩhota kwĩgĩra na ũhoti wa gwĩthondekera indo ta njanjo nĩguo gwĩthema ũgwati ũyũ ũngĩgecokera rĩngĩ. So my friends, any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mebaki. Uhuru augĩte ũtonga wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ũkoretwo ũkĩhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire mbara-inĩ cia kĩmabũrũri handũ ha gũteithĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra iria cingĩguna mamirioni ma andũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. We have actually lost more people to bullets fired by Africans on Africans than we actually lost to the coronavirus. And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health and our societies. Handũ-inĩ ha Kamemeti thĩ gĩtagwo Ngena. Thank you very much, Your Excellency. A round of applause.